Kũringana na mũmbunge wa Othaya Gĩcuki Mũgambi, mbeca ici cia mbacarĩ igayagwo na matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge, no arongerera atĩ mbeca citiganaga na akendekithia kũigananio kwa ũgai wa mbeca kũrĩ ciana ciothe bũrũri-inĩ. Arĩ na andũ 8,500 marendaga gũteithĩrĩrio na mbacarĩ. Ndĩrahotire kũhe andũ o 7,000 acio angĩ tũtinahota kũmateithia, na nĩkĩo waiguire hĩndĩ ya BBI tũkĩrehe ũhoro wa one man, one vote, one shilling. O mũrutwo aragaĩrwo kuma ciringi 3,000 nginya 8,000. Icigo-inĩ ingĩ arutwo maramũkĩra mbeca makĩria. Iria iraheo mwana wĩ Mandera nĩ ta maita hakuhĩ 6 iria iraheo mwana ũrĩ Nyĩrĩ, nĩ ta maita 7 iria iraheo mwana ũrĩ Kiambu, na kũu nĩkuo kũrauma mbeca iria iragaywo. Koguo nĩ ta tũrakiĩra thumu kiugũ tũgacoka tũkaũruta wothe ũgathiĩ kũhanda mboga. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ marauga nĩ ũmaũrĩte mĩrigo mĩritũ. Hotete gũtũteithia tũgakuhĩrĩria atĩ gũtiĩka ona gangĩtwo secondary rĩ kũrutira tũgĩka harambĩ, tondũ ona tarĩu niĩ nĩ araheire ciringi 8,000 na ndingĩahotire gwĩthomithĩria kana kau kamundia. Rĩu koguo rĩ niĩ ndamũrora mawĩra make rĩ ndatindaga akĩaria mũno nĩ ciĩkwekaga. Ũguo nĩ arorete macingo matha na mũndũ wothe ũtarĩ hinya, nĩ tondũ mũndũ ta niĩ gwĩthomithĩria mwana university na ndĩcingo matha na ndĩgwitũ ndirĩ handũ ndĩraruta wĩra, nĩ wĩra mũritũ. Gũkĩrĩ ũguo, Mũgambi nĩ orĩtie aikari mamũnyite mbaru na kũmũcokia mbunge gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Ingĩenda mareke mawĩra mau nyambĩrĩirie, tondũ nĩ nyambĩrĩirie maingĩ. Mũcoro ũcio njorete, tondũ ndetĩkĩrire Othaya ndigũcora maũndũ ma mĩaka 5, nĩ tũcorete maũndũ ma kahinda karaihu. Mareke tũmarĩkie nĩgetha andũ a kũngĩ magokaga kwĩrorera ũrĩa itũra rĩtongoretio wega gwa kahinda karaihu rĩngĩkorwo rĩhiana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.